atuĩke wa igongona agĩtembũra kwa mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ
Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo o haria hothe muri athikiriria neroreri a Theophilus TV murata wa Ngai gate ya Ngai na ngambararia Ngai rucine rwa muthenya wa umothe na tukanenehia ritwa riake na tukambararia ritwa riake na tugatugiria ritwa riake tondu ni mutheru na ni Ngai muigua tha na ni Ngai wa magegania ni Ngai kuga na gwika ni Ngai ucenjagia ni Ngai mugaruri na ni Ngai wagirire guteo maundu-ine mari mothe twi thiinie kana turi muthenya-ini wa Saturday kana Jumamothi uria tucemanagia nawe kumoro thaa imwe ngina thaa ithatu tabarira-ini tiingi no ni ya thigari cia Jehova na thigari ngwiraga ni mithemba yothe muthigari wa Jehova otore guko kwina thigari mithemba itiganite thiinie wa bururi witu wa Kenya ni kuri Kenya police ni kuri army no thigari acio othe mari category-ini cia thigari cia Kenya na tugagitia Ngai na ithuĩ thiinie wa thamaki wa Ngai tukoragwo twina thigari mithemba yothe ni kuri na gikundi kia sharing team na no thigari cia Jehova makiruta wira ucio as long as mundu ni aruta wira ucio na ngoro theru ena ngoro yendete undu ucio na ngoro ihokete Ngai ni kuri na gikundi ona kiria kihataga kuria kanitha-ini kuria nja ona kio no thigari cia Jehova ona aria mathambagia kundu kuria kungi gukorwo gwi guthaka na gukagirira kuria mundu atangikara tegucera ona andu aria mathambagia kuu ona no thigari Mwathani arogocwo uguo thigari twatungatiri thigari ni any department iria mundu ciari na arugamite akoragwo ari muthigari wa Jehova na nikio muthenya wa umuthi twina thigari cia mwanya na tugagitia Ngai ni tondu wa undu ucio aria turahotire communicate nao ihinda-ini ria hakuhi muno kana mahinda-ini maya mathiko imwe ta igiri uguo na marakioneka na tugagitia Ngai ni tondu wa undu ucio ona ni tondu wa short notice io na magetikira guka and we thank God for that. Ngwendaga tuhoe nigetha tugicoke tukione thigari iria twina cio muthenya wa umuthi na tugithie turi kindu kimwe magitwira hai na ni Ngai ni eguturathima na ni egutwika maundu mega. Reke tuhoe kanitha. Ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo o ringi twathengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku twariambararia twaritugiria na kurinenehia ritwa riaku twahoya gutherio na kwamũrwo niwe kigongona kiama kigongona kiihuritwo ni hinya na gicenjagia kigongona kigaruraga na kihingagia itikira gutwika maundu mega itikira gutwika maundu ma utugi itikira guturirikana na njira nene na njira ya magegania ni tondu wi Ngai muthemba uria mwega. Ndariambararia ritwa riaku Jehova ndaritugiria na kurigocithia ritwa riaku ndariteithia ritwa riaku kigongona githeru na kiihuritwo ni hinya ni tondu wi Ngai muthemba mwega. Ritwa riaku Jehova rirogocwo ritwa riaku Jehova rironeneha ritwa riaku Jehova rirotiika ritwa riaku Jehova rirotura riambararitio ikero-ini ciothe. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi ni thengio ni tondu wa gutugomithania kigongona-ini giki gitanitio nawe ndarigoca ritwa riaku Jehova ndariambararia ritwa riaku mwene hinya ndaritugiria ritwa riaku mwene riri ndariteithia ritwa riaku mwene thayo githeria na kwamura gikaro giki turi thiinie wakio muthenya wa umuthi
tũrĩ ũtungata-inĩ wa thigari cia Jehova, mũtora muona mwene hinyarĩ, ndarĩ ambararia rĩtwa rĩaku, ndarĩ nenehia rĩtwa rĩaku, ndarĩ gocana kũrĩ tũgĩria rĩtwa rĩaku, ndarĩ ambararia rĩtwa rĩaku, ona kũrĩ nenehithia rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra gũtũharũrũkĩra na gũtũthamakĩra, ĩtĩkĩra gũtwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, ĩtĩkĩra gũtũririkana na njĩra nene na njĩra ya magegania. Rĩera rĩrĩ nĩrĩo twarĩria, rĩtĩkĩre kũigua na gũthikĩrĩria mũgambo waku, ona gũtĩkĩra gũkinyia ndũmĩrĩri yaku kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria mwena-inĩ wa Theophilus TV, kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria mwena wa online. Kanitha twaũrathima mũtũra muoyo, twaria hinya mwerũ na ũtugi mwerũ, twaria tha ciaku kĩgongona gĩtheru. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twerekererie nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũgĩtie hinya mwerũ tũgĩtungata. Ndetĩria timu ĩrĩa twĩnayo ya thigari mũthenya wa ũmũthĩ, ndametĩria hinya mwerũ, ndametĩria ũtugi mwerũ, ndametĩria tha ciaku na ũnene waku, ndametĩria ũkaru waku na ũgitĩri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Tũharũrũkĩra na ũndũ wa tha ciaku, tũharũrũkĩra na ũndũ wa ũnene waku, tũharũrũkĩra na ũndũ wa wagĩrĩru na wĩhokeku waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na ũnene waku, ndaria ũkaru waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndetia hinya mwerũ, ndetia ũtugi mwerũ, tũgĩtungata mũtũra muoyo. Attack cia mũthemba wothe nĩcio ndagira kĩene, nĩcio ndaharagania na ndokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndaria thayũ waku Jehova, ndaria ũnene waku na ũkaru waku, ndaria ũgitĩri waku mũtũra muoyo, ndaria ũrĩithio waku na ũnene waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Harũrũka na ũndũ wa wega na ũtugi waku, harũrũka na ũndũ wa tha ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku kona-inĩ inya cia kĩgongona gĩkĩ gĩtũ itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Theophilus mũtũra muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ mahinda-inĩ na mathaa maya mũtũra muoyo nĩwe twehokera kona-inĩ inya cia kĩgongona gĩkĩ ona cia itũra rĩrĩ. Jehova, ĩtĩkĩra gũthamaka, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, ĩtĩkĩra gũtwĩka wega, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra na gũtũgitĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ndaria thayũ waku Jehova, ndaria ũnene waku Ngai, ndaria ũgitĩri waku Ngai, ndaria ũrĩithio waku Mwathani, ndaria ũnene waku na ũkaru waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na tha ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mũtũra muoyo timu tũrĩ nayo ya Theophilus Media, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo. Ngai marathime no meke maũndũ mega, maririkane na ũndũ wa tha ciaku, meke maũndũ mega na maũndũ ma magegania nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Aba Father, twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho na ithuothe kanitha harĩa hothe tũrĩ, wĩ ũratũrĩra mwena wa Theophilus TV, reke twĩtĩkĩre kuga amen, amen and amen. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu itekũrĩa ihinda iraya nĩgetha wendaga tũgeithio nĩ timu ĩrĩa twĩnayo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Magĩthagathaga manengererio microphone nĩgetha matũgeithie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na ekũmeka maũndũ mega, na Ngai nĩ mwagĩrĩru na Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũgũthoma tu kiugo mũhari ũmwe tu nĩgetha mũira wa manengererio microphone, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega. Kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa thimo 16 kĩranjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha. Thimo 16 kiugo kĩa Ngai kĩraria ciugo njega cia bata na cia goro cia gũteithĩrĩria na kũnyitĩrĩra
andũ arĩa metanĩtio na Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Atĩ ndeto njega nĩ ta ũũkĩ igĩcamwo i mũrĩo na harĩ mwĩrĩ nĩ ũgima. Mwathani arogocwo. Atĩ ndeto njega no ta ũũkĩ mahinda marĩa ũgũcamwo ũkoragwo wĩna mũrĩo na harĩ mwĩrĩ ũkoragwo ũrĩ ĩkĩingĩra harĩ mwĩrĩ ĩkoragwo ĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ ũrĩa tũkorwo tũkĩwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, no nyende tũmenye, no nyende tũtaũkwo atĩ nĩ ũndũ ũrahananio na kĩndũ kĩ mũrĩo ta ũũkĩ. Mwathani arogocwo. Ũrahananio na kĩndũ kĩ mũrĩo na gĩthaka ta ũũkĩ. Na no nyende tũmenye na tũtaũkwo, in every capacity that you are serving our God, no nyende ũmenye na ũtaũkwo thĩinĩ wa that level that you are in, ũgĩtungatĩra Ngai, ũndũ ũcio ũngĩũtĩa, ũndũ ũcio ũngĩũkua na ũritũ, ũndũ ũcio ũngĩũkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũcio ũngĩũtĩa wherever you are, Ngai no ekũharũrũkia kĩrathimo gĩake. Ũngĩmenya ũndũ ũrĩa ũrawĩka nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa bata. Nĩ harĩ kiugo oro mũthenya wa ira tũrathomire na no nyende gũkũhutĩria. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩrĩrĩ, na no nyende gũgũthomera, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Twathomete mũhari wa 13 o thimũ 16. Twathoma mũhari wa 13 atĩ mũthamaki akenaga harĩa rũgongo hanini, harĩ athamaki kũmaramara nĩ ũndũ wĩ magigi. Ũguo kĩndũ kĩrĩa, na nĩkĩo ndaria ũhoro wa gũtĩa ũndũ ũrĩa mũndũ arawĩka ũtungata-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ Ngai etaga ũkarehwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, o ũkorwo tu mũthikĩrĩria na mwĩrori wa Theophilus TV ũkĩhata nyũmba-inĩ ĩyo ya Ngai, ũngĩruta ũndũ ũcio na gĩtĩo, ũngĩruta ũndũ ũcio wendete, ũngĩka ũndũ ũcio kuma thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa mwanya mũndũ ũcio akĩgwatagĩra. Nĩ kũrĩ ũndũ wa mwanya mũndũ ũcio awĩgwatagĩra. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, let us stop ũhoro wa kwenda atĩ reke nduĩke ndani, reke compete nduĩke ndani, reke ng'ang'ane ona niĩ ndũgame ithenya-inĩ rĩrĩa ndani arũgamaga. Ingĩenda ũmenye na ũtaũkwo, o mũndũ nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai agwĩtĩire, na niĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai anjĩtĩire, na njĩtĩte arĩ na gĩtũmi, na we agwĩtĩte arĩ na gĩtũmi, akũhandĩte handũ harĩa akũhandĩire arĩ na gĩtũmi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ harĩ mũndũ etirwo mũthamaki, mũthamaki atuĩkaga mũthamaki, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩatwĩra mũhari wa 13 atuĩkaga mũthamaki nĩ tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũmwe tu. Kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria ũthamaki wake ũrũma 12 nĩ amu ũthamaki ũrũmagio nĩ waragania. Rĩrĩa warũgama thĩinĩ wa Ngai nĩ egũgũtua mũthamaki, no warũgama na ũtheru na ũthingu, ũthamaki ũcio ũkarũma guoko-inĩ, ũtungata ũcio ũgakorwo wĩna maciaro. Kĩrĩa gĩgũtũma ũndũ ũrĩa ũrawĩka ũkĩrirĩrio nĩ mũndũ ĩgatuĩka nĩ kĩndũ kĩega, atĩ mũndũ angĩtonyia kara na acona akaigua rĩ kĩndũ kĩega na kĩndũ gĩa kwĩrirĩrio na kĩndũ gĩa kwendeka. Project ĩrĩa ũnjĩre nĩ ũrĩkirie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima nĩgetha tũkĩgeithio nĩ ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Andũ a Ngai, ndoka haha kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrawĩka nĩ ũrahananio na ũũkĩ, arĩ guo kĩndũ kĩrĩa kĩega na kĩ mũrĩo. Atĩ ndeto njega, ũtungata mwega nĩ ta marũrũ ma ũũkĩ, nĩ ta mũruru wa ũũkĩ harĩ ngoro ĩna mũrĩo na harĩ mahĩndĩ nĩ ũgima. Mwathani arogocwo. Atĩ thĩinĩ wa ngoro ĩrehaga mũrĩo na yaingĩra ũgima harĩ mahĩndĩ-inĩ ĩkarehe ũgima. Ũndũ ũrĩa ũrawĩka arĩ na arĩ ithe witũ wawĩka umĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. No ririkane 16:12 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ harĩ mũndũ wetirwo mũthamaki, ũthamaki ũtungata-inĩ, no ũkorwo wĩ mũthamaki ũkĩhunjia, no ũkorwo wĩ mũthamaki ũkĩina, no ũkorwo wĩ mũthamaki
ugithambia kanitha, no ukorwo wi muthamaki ugibanguthaiti, no ukorwo wi muthamaki thiini wa hoi ukihoya, no ukorwo wi muthamaki ari na ari ithe witu, ona ugithambia cioro, no ukorwo wi muthamaki utungata-ini uria urawika warugama na wahanda wimenyete na witaukitwo. Ngai witu ti gukureha kurehaga thi, no indi ni kwambararia bararagia ngoro iyo na akamitirira na akaminyitirira na njira iria yagiriire. Reke tutue matua mega, reke tutue matua marumu, reke tutue matua mathaka ma gwika undu uria wagiriire, na ni njui Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika maundu mega, ni tondu ni mutheru na ni mwagiriru. Ari na ithe witu kiria gikurumia utungata ucio turi urirukaga, utungata ucio turi uthakaraga, utungata ucio turi ugemete thiini waku ni guturia utheru, ni guturia uthingu na guturia uhoro wi wa ma. Wini ucio waku ihoya-ini riaku warugama na njira iria yagiriire, ugutura urirukaga maundu mega na maundu mathaka. Ritwa ria Ngai witu rirogoco. Karibuni sana nigetha tugeithio ni thigari cia Jehova iria twina cio muthenya wa umuthi, na ni njui Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika maundu mega, ni tondu ni mwagiriru na ni Ngai mwihokeku. Ngwendaga mambe matwire hai, na ni njui Ngai ni ekumarathima na ni ekumeka maundu mega. Ni timu ya bata ya goro, na ni njui Ngai witu ni egutwika maundu mega, ni tondu ni mutheru na ni Ngai mwihokeku. Thank you. Tutikirwo hai. Yes. Mathani ya gocio ninge tujujua kinanda na ndi muno kurushini rwega. Pastor ndakena muno niguka muthenya umuthi, Ngai atuharirie ni thu thigari cia Ngai, na ndirakena ni undu ucio ni ndirakiambararia Ngai tondu ni mwihokeku, na ni ndagiuka nigetha tugitungate Ngai tondu twiragwo muthigari kare kana ithu tuhonokete tuikare tuiguite mahinda mothe. Uguo ni undu ucio ni ndiragikena na ni ndakimu invite hau nigetha tukirathimwo na kiugo kia Ngai na uria Ngai ekwenda tugike rucini rwa umuthi. God bless you. Yeah. Thank you so much. Rathimo muno George. Ngai akwende na gwikia maundu mega, ni tondu ni mutheru na ni mwagiriru. Thank you. Kitugeithie ni ucio ngi. Wow. Mwathani agoco, muthikiririe witu kana mwirori witu wa Theophilus TV. Wewe hau thiini wa YouTube, Facebook, twa welcome muno thiini wa thigari cia Jehova. Umuthi niithue thigari umuthi guku. So God bless you. Tugitathagia Ngai twi hamwe na yagututongoria. Karibuni sana. Asante sana. Reke tugeithie ni ucio ngi, na ni njui Ngai ni egukurathima Peter na ni egwika maundu mega, ni tondu ni mutheru na ni Ngai muiguatha. Asante. Mwathani agoco. Mwathani agoco ringi. Amen. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter, ndĩ mũhonoku na mũrathimo. Thank you so much. Ngai akurathime Peter na Ngai agwike maundu mega. Reke tuthi haria mwisho tugeithio ni our brother Devi, na ni njui Ngai ni egutwika maundu mega, ni tondu ni mutugi. Mwathani agoco. Mwiroreri wi karibu muno, tugithie na mbere na Ngai akurathime. Amen. Thank you so much. Ngai akurathime na gwike maundu mega, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku. Ngai amurathime timu ino na mwike maundu mega, ni tondu ni mutheru na ni Ngai muiguatha. Ndina timu ingi haha ngurio muthi ndina andu a mithemba yothe guku, na ni njui Ngai ni eguturathima na ni egutwika maundu mega. Ndugitwire hai. Mwathani agoco. Mwathani agoco ringi. Amen. Hamarĩtwa makongetwo Karis, ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesu. Umuthi nĩ ithuĩ twĩ thigari-inĩ cia Jehova. Mũrathimo. Asante sana. Ngai akurathime na gwike maundu mega, ni tondu ni mutugi na ni Ngai muiguatha na ni Ngai wa magegania na ni Ngai mwihokeku maundu-ini mari mothe. Oguo timu yakwa Ngai wa mwamurathime. Ni hari undu ingienda munyite George. Yes. Na Ruben na timu eno. Ni hari undu ingienda tunyite. Also ndina timu ingi haria ya Jimmy, ndina Kuria, ndina mundu etirwo Pro, na ngakigoca Ngai ni tondu wa undu ucio. Ni hari undu ingienda tunyite, na no nyende tuthikiririe undu uyu muno. Kush, no nyende tuthikiririe undu ucio muno, ni tondu kiugo kia Ngai giatwira atiriri thiini wa Thamaki 16 twathoma mihari iri. Mbere ndamba ndathoma verse number 24, ndacoka hari verse number 12. Verse number 12 ri kiugo kia Ngai giatwira atiriri, kiugo kia Ngai giatwira atiriri, ndenda tunyite undu uyu muno tondu
no wakuguna na guteithia ngoro citu bro na ni undu ungicungiriria mundu athie kundu kuraya hari mundu wetirwo ni gukio kia Ngai kirauga hari mundu wetirwo hari athamaki kethome verse number 12 hari athamaki kumaramara ni undu wi magigi ni amu uthamaki urumagio ni waragania version yengi ndinayo haha ri verse number 12 ri iranjira atiriri hari athamaki kumaramara ni undu wi magigi ni amu giti kia unene kirumagio ni uthiku mathani ya rogoco giti kia unene kirumagio ni uthiku hatutirareria uhoro wa muthamaki uria tui kana aria tui aria manakorwo meho no ndirareria uhoro wa uthamaki wa Ngai mutura muoyo mathani ya rogoco ati kiria kingicungiriria uturie uthamaki wa Ngai thiini waku ni utheru ni uthingu no horeria wi wama na waturia Ngai thiini waku kiria giothe urikaga thiini wa verse number 24 yugire ndeto njega ni ta mururu wa uki ndeto njega ni ta mururu wa uki uguo nduri urawika ugahananio na mururu sisi wote tunajua asali uri koragwo ina shama ati undu uri urawika tondu Ngai ari thiini waku na ni witikirite Ngai akorwo ari thiini waku na wewe thiini wa Ngai ni murakinyukania na Ngai keyboard ni ukihura mundu wetirwo Peter ikakoragwo ikiruta ciugo njega na ikiruta mugambo mwega utariraraka matoine mando ukihura gita David igakoragwo to gita tu tondu kuri ihuragwo kirafu na no gita te urahura no kiria gikurehe ngurani yeri ihuragwo na nja niri rahurwo na muhurire wa thiini wa nyumba ya Ngai ni utheru uthingu no horia wi wama wini ari na rithe witu kiria gikurehe ngurani gatagati ka wini urawina na wini wa andu aria winagwo na nja na wini wa mundu uria thia kuina kirafu na no muhonoki kiria gikurehe ngurani niwe nanie gukinyukania na gutwarana na Ngai uyo witu utungata wothe urawika ari pro ari kamera-ini kiria gikurehe ngurani gatagati gaku we na media iria ingi ni gutwarana na Ngai na nigetha mutwarane na Ngai no ngino korwo no theru ukorwo no thingu no hororia wi wama thiini waku nakio kiri urikaga kiri kirahananio na ndeto njega neka ndeto no njegera hananio na mururu wa uki uri ukoragwo wina shama uri ukoragwo wina murio undu uri urawika ni uri koragwo ukiriririo uri gwa andu makiendithirio guthikiriria undu uri urawika makiendithirio guthikiriria giko kiri uragika tondu nduragika tu for the sake of gugika no uragika ni tondu ni kindu kiega na ni kindu githaka na ni kindu kia goro uguo Ngai wa muamurathime tugithie na mbere na gutungata na ni Ngai witu ne gutwika maundu mega uguo karibuni sana tukiingira horo-ini wa guthathaia Ngai na ni Ngai witu niwe guturathima na niwe gutwika maundu mega na ni tondu ni mutheru na ni Ngai mwihokeku asanteni sana. Thank you Jesus. Hallelujah. We worship you, Father. Etogothathaia Ngai. Hosanna, Hosanna, tumuimbie. Hosanna, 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 tumuimbie. Hosanna, Hosanna, tumuimbie. Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, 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 tumuimbie. Hosanna,
Hallelujah. Hosanna. Tumuimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, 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 Tumuimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna. Makerubi, maselafi, wainama mbele zako wakiimba Hosanna, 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 Hosanna. Tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, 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 Hosanna. Tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna. Makerubi, maselafi, wainama mbele zako wakiimba Hosanna, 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 Hosanna. Tumuimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna. Makerubi, maselafi, wainama mbele zako wakisema Hosanna, Hosanna, Hosanna. Imba Hosanna, Hosanna. Tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, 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 Hosanna. Tumwimbie Hosanna, Hosanna,
Hosanna, hallelujah. Hosanna, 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 Hosanna. Tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Nakuabudu Bwana, umeinuliwa juu sana. Makerubi na maserafi wainama mbele zako wakiimba Hosanna, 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 Hosanna. Tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, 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 tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Niwagereire, niwagereire Mwathani, niwagereire we, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani. Twakwambararia we, twakwambararia Mwathani, twakwambararia we, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani. Oh, niwagereire we, niwagereire Mwathani, niwagereire, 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 niwagereire Mwathani. Twakwenyiheria we, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria we, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria Mwathani. Oh, niwagereire, niwagereire Mwathani,
twakwenyiheria mwathani twakwenyiheria mwathani ni wagĩrĩire mwathani ni wagĩrĩire mwathani ni wagĩrĩire mwathani ni wagĩrĩire mwathani twagũthathaiya mwathani twagũthathaiya mwathani twagũthathaiya mwathani twagũthathaiya mwathani nĩ wagĩrĩire mwathani nĩ wagĩrĩire mwathani nĩ wagĩrĩire mwathani nĩ wagĩrĩire mwathani twakwambararia mwathani twakwambararia mwathani twakwambararia mwathani twakwambararia mwathani twakwenyiheria mwathani twakwenyiheria mwathani ni wagĩrĩire mwathani ni wagĩrĩire mwathani hinya munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo wĩna hinya munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna thayũ munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna thayũ munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna ũtoria munene
thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna ũtoria mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu kwĩna ũhonio mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna ũhonio mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu kwĩna ũhonio mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna ũhonio mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu. Twambararia moko maitũ tukiuga kwĩna hinya thakame-inĩ yaku Ngai rũciinĩ rũmũ. Kwĩna ũtoria mũnene. Nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire kũnenehio na gũtũgĩrio. Mũtũũro mwona mwene hinya, twaiga wĩ mũtheru, twaiga wĩ mwĩhokeku Ngai, twaiga wĩ Ngai wa magegania, twaiga wĩ Ngai ũcenjagia, wĩ Ngai ũgarũraga. Twetie hinya mwerũ mũtũũro muoyo, twetie thayũ waku na hinya waku, twetie ũtorania waku kĩgongona kĩama. Tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Mũtũũro muone mwene hinya, twetie thayũ waku thĩinĩ wa service ya mũthenya wa rũciũ. Twamĩtĩrie thayũ waku Ngai, twamĩtĩrie thayũ waku Jehova. Tweterie service ya mũthenya wa rũciũ thayũ waku. Mĩthamakĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega, onekana nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, tũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru. Thayũ waku wĩini-inĩ nĩguo twetia, thayũ waku ihoya-inĩ nĩguo twetia, thayũ waku kũrĩ andũ aku nĩguo twetia, thayũ marĩ barabara-inĩ magĩũka, thayũ ndungata ciaku ikĩrũgama. Our bishop and our reverend makĩrũgama kĩgongona-inĩ, ameteia thayũ waku Jehova. Thayũ waku nĩguo ndetia, ũthamake no tũtongoria, ũthamake no tũihũrĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũtũũra muoyo. Etĩria thayũ waku Jehova, kuma ibada ya rũciinĩ thinacara nginya rũciũ nginya mahinda marĩa ĩkarĩkĩrĩra. Ametĩria thayũ waku Jehova, mũtũũra muona mwene hinya, tuokĩrĩra na kũregana na roho wothe wa gĩthagathago, ũngĩrekererio no gĩthagathago kũrĩ ibada ya mũthenya wa rũciũ. Nĩyo twamĩũkĩrĩra, nĩyo twamĩagĩra kĩene, nĩguo twaũng'aũrania, nĩguo twaũharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magongona mothe makĩambarario marĩ kinyume na ibada ĩyo, nĩmo twamagĩra kĩene, nĩmo twamang'aũrania
nĩ moto amaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, ndaria ũtorania waku. Kĩgongona kĩama nĩwe twathura kwĩhoka, twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ wĩinĩ ũkainwo mũthenya wa rũciũ nĩ ũgũkorwo wĩna ngũrani. Ihoya rĩkahoywo mũthenya wa rũciũ nĩ gũkorwo rĩna ngũrani, nĩ kũrehe ngũrani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaria kiugo gĩaku, twaria ũnene waku, twĩrirĩrie gũkũgocithia. Tũrĩ na ũtheru na ũthingu thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Ndaria wega waku, ndaria ũnene waku, ndaria ũgitĩri waku, ndaria ũrĩithia waku. Magongona mangĩrutwo marĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa rũciũ, marutĩtwo wiki ng'ima, ona mangĩ mangĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩmo ndamokĩrĩra, ĩmo ndamang'aũrania, ĩmo ndamaharagania. We anoint this place with the precious blood of Jesus Christ. Twamũra kĩgongona gĩkĩ na thakame yaku, twamũra kĩgongona gĩkĩ na maguta maku, twamũra kĩgongona gĩkĩ na hinya waku Jehova, hinya wa Roho Mũtheru. We stand in the gap. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ tũkĩamũra gĩikaro gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩaria hinya na ũhoti, ngĩaria ũtorania wa Ngai witũ, ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai witũ, ngĩaria hinya wa Ngai witũ na ũtorania wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe. Otire Ngai oketawe, otire Ngai oketawe. Igoro mona ona kyoria kyoriku, otire Ngai oketawe, otire Ngai oketawe, otire Ngai oketawe. Igoro mona
gutire Ngai ungitawe wi munene Ngai na wi mutugi gutire Ngai ungitawe Niguo Jehova gutire gutire Ngai ungitawe igoro mono Oh yes ona kore akoriku gutire Ngai ungitawe mwere gutire Ngai ungitawe gutire Ngai ungitawe igoro mono ona kore akoriku gutire Ngai ungitawe gutire Ngai ohana tawe gutire Ngai ungitawe gutire Ngai ungitawe igoro mono ona kore akoriku gutire Ngai ungitawe rushine rwa muthenya wa umuthi ari na ithe witu turi ihinda-inĩ rĩa gũthaithana na rĩa kũhoya Ngai ũyũ witũ no nyende tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩ o harĩa hothe ũrĩ onawe ũratwĩrorera nĩ kũrĩ andũ mokaga kũrĩha thogora wa gũka angĩ ona megũka na marareta mũthenya wa ũmũthĩ but their mission and their agenda nĩ ũndũ ũkĩranĩte na nĩ ũndũ ũtiganĩte no ũndũ ũrĩa ithuĩ tũraũmathia angĩ makarĩha thogora ogetha mathararie igongona rĩa mũthenya wa rũciũ no nyende tu tũrũgame ithenya-inĩ rĩu tũharaganie na gũkĩrĩra magongona macio mothe thogora wothe ũkĩrĩhwo nĩ mũndũ arĩ na muoroto ũtiganĩte arĩ na meciria matiganĩte thogora wothe ũkĩrĩhwo nĩ mũndũ arĩ na mũbango ũtiganĩte no kĩrokanĩte na ũrĩa twĩ naguo mwĩre tũrũgame ithenya-inĩ twĩre Ngai witũ any other mission apart from your mission we abort it this morning we destroy it this morning thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo naharagania mission ingĩ ciothe njĩra ciothe na rũgendo ruothe rũkĩohwo thogora wothe ũkĩrĩhwo ũrĩ kinyume na gũthararia ibada ya mũthenya wa rũciũ mũtũra muo twarũgama ithenya-inĩ ithe tiwe ũranjarĩirie ũranjĩra ũhoro wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ we stand in the gap today tũkĩharagania magongona mothe makĩambarario nĩ ũrĩa mũũru tũkĩharagania thĩnjo ciothe ingĩthĩnjwo nĩ ũrĩa mũũru tũkĩharagania mĩbango yothe ĩkĩbangwo nĩ ũrĩa mũũru tũkĩharagania moko mothe mangĩnyitanwo marĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa rũciũ nĩmo ndamokĩrĩra na kũmaharagania nĩmo ndamang'aũrania twaharagania ũruo wothe twaharagania thugundo ciothe twaharagania mĩbango yothe thogora wothe ũkĩrĩhwo nĩ mũndũ wĩna muoroto mũũru nĩguo twawagĩra kĩene nĩguo twawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo gĩikaro gĩothe kĩngĩkorwo gĩikarĩtwo marĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa rũciũ twaharagania magongona macio twamathĩrĩria roho wa confusion matiĩtaũkwo na matiĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twaria hinya waku Jehova twaria ũnene waku na ũgitĩri waku tumejitoa kusimama kwenye mwanya asubuhi ya leo tukiliambararia rĩĩtwa rĩaku
tukirinana hiya ritwa riaku tukitangatha kiugo giaku nikio gikuneneha uthamaki wa athamaki uthamaki wothe ukiambarara ukiranite na uthamaki waku niguo twawagira kiene niguo twaung'aurania niguo twauharagania niguo twaumomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru moko mothe mangĩnyitanwo marĩ kinyume na ibada na igongona rĩa mũthenya wa rũciũ o ta ũrĩa ũtũũraga wĩũtũire twaharagania tuokĩrĩra magongona macio twaharagania mĩbango ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wothe ũngĩũka arĩ na muoroto na arĩ na muoroto wa gũthararia igongona rĩa mũthenya wa rũciũ twĩtigithũkanĩtie nake ekera muhaka gatagate gaitũ nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ekera muhaka gatagate gaitũ na wothiũrũke na mission ya gũthararia igongona rĩrĩ wothiũrũke arĩ na mission ya gũthatia igongona rĩa mũthenya wa rũciũ ndaharagania na tuokĩrĩra na twamugĩrĩria na twatangatha ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Shetani zimeshindwa na Yesu, nguvu zote na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Madhabahu ya wachawi yameshindwa na Yesu. Madhabahu yote ya wachawi, madhabahu ya wachawi yameshindwa na Yesu, zimeshindwa. Madhabahu ya wachawi yameshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Ibadamu damu ya Yesu, ibadamu damu ya Yesu, hiyo damu inaweza, damu ya Yesu kusafisha kabisa. Imba damu
ya leo, damu inaweza. Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. We murageri, ragira ngoro yakwa, tondu arangeri marutaga watu, we mwaki wa nyumba, ndakuhoya njakire no, tondu cia kwiyakira no ire momokaga. We murangeri, ragira ngoro yakwa, tondu arangeri marutaga watu, we mwaki wa nyumba, ndakuhoya njakire no, tondu cia kwiyakira no ire momoka. Nikwihangira ringi, nindakinya mwisho, iki githima ndaiga, nikwenjera ringi, we mwanyuri wa ithima, werũ-inĩ nyenjera gĩaku, tondu cia kwĩyenjera irutaga maĩ marũrũ. Ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ, nindakinya mũico, gĩkĩ gĩthima ndoiga, ndikwĩyenjera rĩngĩ, we mũthundũri wa ithima, werũ-inĩ nyenjera gĩaku, tondu cia kwĩyenjera irutaga maĩ marũrũ. We mũrangĩri, we mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondu arangĩri marutaga watu, we mwaki wa nyumba, ndakuhoya njakire no, tondu cia kwĩyakĩra no ire momoka. We mũrangĩri, oh my God, rangĩra ngoro yakwa, tondu arangĩri marutaga watu, we mwaki wa nyumba, ndakuhoya njakire no, tondu cia kwĩyakĩra no ire momoka. Mũrangĩri, we mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondu arangĩri marutaga watu, we mwaki wa nyumba, ndakuhoya njakire no, tondu cia kwĩyakĩra no ire momoka. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha wa Ngai, ndũreke twĩre Ngai ũyũ witũ twĩrirĩirie kũrangĩrwo nĩwe mũthenya wa rũciũ, tũgĩthaithanĩrĩra wa Bishop, tũgĩthaithanĩrĩra wa Mam Reverend Rachel, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa Ngai athagathagĩte mũthenya wa rũciũ, magĩũka kũrũgama kĩgongona-inĩ. Reke twĩre Ngai amarangĩre,
magĩũka na njĩra twĩre Ngai amarangĩre o harĩa hothe ũrĩa mbararia moko maku ĩtĩkĩra gũtumũra kanua gaku ũthaithanĩre ndungata ici ĩra Ngai twahoya tu ũrangĩre ngoro cia wa Bishop rangĩra ngoro ya wa Mam Reverend Rachel Rima ya Ntarabozaya Rima Shaka Baganda Rabo Rima ya Ntarababazaya. My God and my Father, we mwaki wa nyumba twahoya wakĩre ngoro ĩno twahoya ũrakĩre ngoro ĩno ya wa Bishop rakĩra ngoro ĩno ya Mam Reverend Rachel twagitĩrithio tungata ũthagathagĩte no kaharĩrĩria thĩinĩ wa mũthenya wa rũciũ magĩũka kũrũgama kĩgongona-inĩ ametĩria hinya mwerũ ametĩria ũtugi mwerũ amagitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo oruo wothe na thugundo ciothe cia ũrĩa mũru ikĩthagathagwo na ikĩharĩrĩrio nĩ ũrĩa mũru nĩcio ndaũkĩrĩra nĩcio twang'aũrania oruo wothe ũthagathagĩtwo mbara ciothe iharĩrĩirio oruo wothe ũthugundĩtwo nĩ ũrĩa mũru nĩguo twaũkĩrĩra nĩguo twaũng'aũrania nĩguo twaũharagania nĩguo twaũmomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai mũriũ Ngai Roho Mũtheru twandĩkĩre wega waku twandĩkĩre ũtonania waku igũrũ rĩa wa Bishop igũrũ rĩa wa Mama Reverend Rachel Wangari na Bishop John Gĩthirĩ tamagitĩrithia tametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru mũtũũra muoyo matoranĩrie nĩ tondũ we wĩ Ngai gitĩrithia kanitha wa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũthĩ nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania harũrũka na ũndũ wa wega waku harũrũka na ũndũ wa tha ciaku harũrũka na ũndũ wa ũgitĩri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Thuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahũtahutia ngona we Ngai mũthemba mwega muoyo-inĩ wakwa nĩngwĩtia ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahũtahutia ngona we Ngai mũthemba mwega anyway Ngai mũthemba mwega ngũkundĩte ũgacama wega muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega tukwambararia wĩ muthemba mwega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo Ngai muoyo-inĩ wakwa nĩndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahũtahutia ngona we Ngai mũthemba mwega anyway Ngai mũthemba mwega ũkundĩte ũgacama wega wendi muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega mĩrimũ yothe we nĩũhonagia ngoro meciria we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya we mũrigitie muthemba mwega
witu Ngai ucio muthemba mwega ni mwira we Ngai ucamaga wega niwe ngoro citu ciĩrirĩirie gũtũngana nawe niwe ngoro citu ciĩrirĩirie gucemania nawe kĩgongona kĩama ndũmwĩre tu mũthĩnjĩri ũrĩ tha we ũtũire ta ũrĩa ũtũraga mwĩre we Ngai mũthemba ũrĩa mwega niwe twĩrirĩirie gũtoranĩrio niwe twĩrirĩirie kũgitĩrwo na kũĩkwo maũndũ mega niwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru ndaria thayũ waku ndaria hinya waku ndaria ũtugi waku ndaria ũnene waku ndaria ũkaru waku kĩgongona kĩama kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega we wĩ Ngai wa kwĩrirĩrio wĩ Ngai wa kwambarario wĩ Ngai wa kũgocwo na gũtũgĩrio gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe we nĩwe ngoro citũ cirapararia we nĩwe ngoro citũ iratũgĩria we nĩwe ngoro citũ iranenehia we nĩwe ngoro citũ irathathaia Ngai kĩhumo kĩa mawega Ngai kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mathaka Ngai kĩhumo kĩa maũndũ marĩa magĩrĩru Ngai kĩhumo kĩa maũndũ marĩa makũgocithia ona magũteithia Ngai ũyũ witũ ndaiga wambarare ndaiga ũnenehe ndaiga wambarare ndaiga ũgocwo ndaiga wambarare ndaiga ũtĩke kĩgongona kĩama na kĩrĩ hinya kĩgongona gĩcenjagia na gĩkagarũra kĩgongona kĩhingagia we mũhingia wa ciĩranĩro we wĩkaga maũndũ mega kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrandirikania atĩ wĩũrũngie kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩkĩrĩro gĩ guoko-inĩ gwaku nĩkĩo twathura gũkwambararia nĩkĩo twathura gũkwĩhoka twĩtĩkĩtie na tũkehoka maũndũ manene na maũndũ mathaka nĩ megwĩkĩka na nĩ mekũhinga thĩinĩ wa ngoro citũ mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaria thayũ waku ndaria hinya waku ndaria ũtugi waku kĩgongona kĩama na kĩa ũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega tũrarika presence yaku na hinya waku tũtoranĩrie kĩgongona gĩtheru twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru katika jina la Yesu Kristo rima ya ntarabozaya nĩ thengio muoyo. Jesus, we worship you, Father. Thank you, Jesus. Salama rohoni, Oh, yes. ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni
Tunyotore mwathi wakwa twike maundu mega Jehova we wikanaga wega we ugitagira we urithagia we umenyagirira we utoranagiria andu aku twirireirie gwikwo wega niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndarugama ithenya-ini riri hari na aria ithe witu reke tuharaganie uruokio wothe mĩariĩkio yothe thugundo ingio ciothe ihunjio cio rĩa mũrũ arĩa ihunjagĩria andũ a Ngai reke tũciagĩre kĩene twĩthĩtangathĩre matũ maya maitũ twamahũthĩra Ngai mũtũũra muoyo tũhathĩre twathĩrĩrie ngoro citũ tũciĩre twacihũthĩra Ngai ũwĩho Ngai wĩiguaga Ngai ũcenjagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Rima Shakabagana Rima Yantarabozaya my God and my Father have your way Jehovah God have your way King of Kings have your way my Master have your way El Shaddai taruga maithenya-inĩ rĩrĩ mũtũũra muona mwene hinya kũng'aũrania magongona make kũng'aũrania mũtũũra muoyo thugundo cio rĩa mũrũ nĩwe twahũthĩra ngoro citũ nĩwe twahũthĩra meciria maitũ nĩwe twahũthĩra ũtungata tũgatungata mũthenya wa rũciũ mũtũũra muoyo nĩwe twahũthĩra kĩgongona kĩama harũrũka twĩke wega harũrũka tũtoranĩria harũrũka tũgitĩre harũrũka tũrĩithie harũrũka tũmenyerere harũrũka twĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ
Ngai Roho Mutheru twatia kirathimo tweria hinya mweru twaria tugi mweru twaria tha ciaku twaria torania waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ na marĩ wa ithe witũ ndĩrenda ũtangathe thakame ya Jesu Kristo gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩothe tangaza damu ya Yesu tangaza ukuu wa Yesu katika jina la Yesu Kristo rima shakabaganda rima yantarabu rima zikabaganda our Father who art in heaven urabashakayanta nivetorakaira ivevito wewe iguru nivetorakaira wewa pararetio utareka yoke ukeigananio nawe muthamaki wa thamaki niwe ngorocito inyoteire na ciĩrirĩirie niwe ngorocito zinatamani usiku huu wa leo katika jina la Yesu Kristo rimasha kabaganda. Nataka tukumbuke service ambayo tutakuwa nayo jioni mbele za Bwana jioni hii ya leo. Nena tu baraka juu ya service hiyo ya jioni katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana twetie hinya wako, twetie tugi wako, twetie gutoranirio niwe, twetie kugiterwo niwe, twetie kurithio na kumenyererwo niwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru tugithio penea hwaine mutura muona mwene hinya twetie torania wako, twetie kirathimo giako, twetie kugitirwo na kumenyererwo niwe, twetie gutoranirio niwe kuma thaa 10 mutura muoyo tugithio penea Abba Father twahoya kwikwo wega niwe, twahoya kugiterwo niwe, twahoya kumenyererwo niwe itura rĩrĩa tũrĩthiĩ rĩa Njathaine ngomongo mutura muoyo Ngai iria ciaragia, Ngai iria ithamakaga itura-inĩ rĩrĩ nĩcio twaciagĩra kĩene, nĩcio twacikiria, nĩcio twaharagania magongona mao mothe twagĩra kĩene thugunda ciothe cio rĩa mũrũ twatangatha thakame ya Jesu Kristo, twatangatha ũtorania wa Ngai witũ, twatangatha rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru tutoranirie kigongona kĩama twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega. Yeah.
ndio udirikanaga wakiriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Kanitha wa Ngai, tũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai witũ nĩ wega. Mũthenya ũyũ no gũtangathwo watangathirwo, no ĩndĩ Ngai witũ nĩ aũkinyanĩria. Ndũmũcokerie tu ngatho harĩa hothe ũrĩ, ũmwĩre tu ti itherũ nĩ wagĩrĩire gũtĩo, ũmwĩre ti itherũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo, ũmwĩre ti itherũ nĩ wagĩrĩire kũneneha na kwambarara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩama, the fire you have brought us, Jehovah God. Ndagũcokeria ngatho mũtũra muoyo nĩ tondũ wa andũ karehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ mekuma kũraya, ona nĩ kũrĩ makauma kũndũ kũraihu mũthenya wa rũciũ, othe magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe. Ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩama, narĩa pararia rĩĩtwa rĩaku Aba Father, narĩnenehia na kũrĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku, nakwambararia kĩgongona gĩtheru, ndagũtũgĩria kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Tũthamakĩre kĩgongona gĩtheru, twĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtũgĩ, twĩke maũndũ ma magegania mũtũra muoyo, tũtoranĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ndagũcokeria ngatho Aba Father, nĩ athuri ũkuohora. Ndagũcokeria ngatho Aba Father, nĩ anake ũkuohora. Ndagũcokeria ngatho, nĩ airĩtu ũkuohora, nĩ ciana cia keke, ona ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu ũkuohorera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe ũthugundĩte kũmeka na kũmahingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndaria wega na ũtugi waku Ngai, ndaria tha ciaku mũtũra muoyo, ndaria ũtũrania waku mwene hinya na mwene ũtugi. Harũrũka nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega, ona maũndũ ma magegania nĩ tondũ wĩ mũtheru, wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai wa magegania kĩgongona kĩama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ, tũnyitithanie ihoya rĩu na tũkũhoera igongona rĩ mbere itũ rĩa gũthiĩ Mombasa kaunti wa Mission ĩrĩa ĩ mbere itũ. Mwĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩwe twehokera ũtungata ũyũ, nĩwe twehokera ũtungata wĩ mbere itũ wa gũthiĩ Mombasa kũhunjia kiugo gĩaku, kũhunjia ndũmĩrĩri yaku mũtũra muoyo. Nĩ kũrĩ ngoro cirerirĩria gũthiĩ na itirĩ cirona mbeca, we mũheani tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩrauga, we wĩ Ngai mũheani. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrandirikania atĩrĩrĩ, mũtũra muona mwene hinya, atĩ betha na thahabu ciothe nĩ ciaku Mwathani. Ndetĩria ndungata ciaku cia thuri cia atumia, anake na airĩtu arĩa merirĩria gũthiĩ kũhunjia kiugo gĩaku, ndametĩria mbeca cia kumagara gũthiĩ kũhunjia kiugo gĩaku. Ngai maprovaidere, nĩ tondũ we nĩwe ũprovidaga arĩa metereire na maratanya kũheo rũthani andũ arĩa maikaranagia nao, marĩ athuri marĩ atumia. Jehova, ndametĩria kĩbari gĩaku, ndametĩria hinya na ũtugi waku. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene ũtugi, twarĩria Mombasa thikĩrĩria na igue ndagĩkenero na ithaa rĩrĩ tuoka kũhunjia kiugo kĩa Ngai, Ngai iria ciahandirwo na Ngai cianahandwo itũra-inĩ rĩrĩa Mombasa, nĩcio twaciarĩria, itirĩ na hinya na itirĩ na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaria ũtũrania wa Ngai, twaria ũgitĩri wa Ngai, twaria ũrĩithia wa Ngai witũ, twaria kĩrathimo kĩa Ngai witũ, twaria ũnene wa Ngai ũyũ witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twakiria magongona mangĩ mothe marĩa mambararagio barabara-inĩ andũ aku magĩthiĩ, ma black spot o ciothe nĩcio twaciarĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. You have no power
power ambotire na hinya of the black spot nicio twaciarĩria twaharagania ũruo wothe twaharagania magongona macio mothe twaria thakame ya Jesu Kristo twaria tugi wa Ngai witũ twaria torania wa Ngai witũ twatũma kiugo gĩaku itũra rĩa Mũmbatha mũtũra muona mwene hinya reke tũkinyie tũtoranĩirie tũkorio tũthagathagĩire no tũharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria hinya waku, ndaria ũtugi wako, ndaria tha ciaku na ũgitĩri wako, ndaria ũnene waku na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania.
Mungu wetu ujulikane. Zako, miguuni mwako
Haleluya. Watakaokuja katika mlimani mwa Mungu Riba shakaba yale ya ya kwamba wewe ni Mungu. kimwambia wewe unaweza. Genda hudumia Oh yeah. kile maigodo Yesu. hudumia oneka Yenda mahudumega ambata kelima igoro uneko mahudumega onekaga mothe
Thani ya rogoco no nyende ndagika ta 10 uguo no nyende tuteithie muthikiriria witu atuteithie tumuteithie gutaukwo na kumenya mundu emenyaga ati andu a Ngai mundu amenyaga ati kuria abatie gukorwo ari tokirio microphone icio ciothe kuria tondu tutigo point yo mundu no uri ukorwo wina njio ya kuigua hari uri ingiteithia hari kiugo kiria ingira mundu ucio nigetha atuike ni ahota kumenya na ahota gutaukwo na ni ahota kunyita undu mwega na undu wa bata ani njui Ngai ni agututeithia na Ngai witu ni aguturathima na ni agutuika maundu mega ni tondu mutheru na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muiguatha. Wow. Amen. Nikiurio tuorio umererie mundu wi hau kwa ambaye unasemanga yaria tu na Githwairi iko sawa tugutukanie ciothe kejuge akwimenya ndungimenya no ni murigo Ngai ekiraga thiini waku na ukue na patience sana na hiyo kitu na kuihoera muno afu hiyo Mungu akiweka kitu ndani yako itoke ndani ya roho yako wewe mwenyewe, akikuru ni worshiper, akikuru ni guitar, akikuru ni key, inatoka ndani yako, ni kitu unaitoa ndani yako, sasa ndio inakuja ina expose ikiwa nje. So ni kitu unakuwa kwanza umeipika ndani ya roho yako na meshiria maku na kanua gaku, maitho maku, kila kitu yako inakuwa iko ndani ya uko ndani ya hiyo kitu, ndani ya tuseme for example ni worship, unakuwa ndani ya hiyo worship. Kuna wale ambao wanaongozanga worship no matiri thini wa worship hiyo, so no mwaka wabe wigire thini wa worship hiyo nigetha Ngai agutumire uthie haraihu. So hakwa ni ndungimenya no Ngai ekirire thini waku kindu kiu nigetha riu usaidia wengine, tondu nikisema ujijue unaweza ukapotea, tuseme tu hivyo, ninaweza irudisha hivyo. Na ucio ngiuma na different answer. Fita niwe ndirona ukirwo waguo kwa iguru no urakuoera thi ni ndagikuona. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Titagwo Fita, ndi muhonoku. Napenda Mungu. Kuvumilia yako home. Simple ni join church. Abarikiwe. Thank you haya. Mwathani agocwo. Amen. Thank you muno pastor na nigo to invite thiini wa thigari. Ana ni ndirabararia Ngai tondu kuma riria twahonokaga mundu juga mundu ndaciaragwo muhonoku no riria twambiri kwiragwo horo wa Ngai tukiambi kwiririria nino nyanji na kuga horo ikiheo kana talent either koina kana kuhura instrument. Kindu kia mbere riria mundu ahonoka kana ucio honokete kana uri utahonokete hingo ciothe riria wathi nyumba ya Ngai Ngai ni twiragwo nyumba ya Ngai kwina iheo nyingi. Ngai ni waingira nyumba-ini ya Ngai, Ngai ni agucagurira kiheo akambi gukuhe kiheo. Undu uri wa bata muno ni gukorwo wi muhoi. Undu ucio ungi ni kumenya raini yaku ni iriku. Taru ni riria ni ndahonokire ni ndiahuraga keyboard no ku dance ndendete ku dance ni nyendete ku dance muno. Riu jikarite oku ngiona ngigua ndina murigo wa kuhuraga keyboard na kuigua kuina uguo na ni gucokeria Ngai ngatho ni undu ucio. Uguo gwenda kwamba kumiriria mundu uria ukorwo kanitha-ini ni igua ni araina no kakuina na machine cia kare motaringi kuina gwenda kumwe encourage ndimwire atiriri Ekono hoire Ngai na gikuhe kiheo kiu kana ugikora wina kiheo kiu. Undu uri bata muno ni kumenya raini yaku. Ucoke wethe njira iria ungika oko ni practice. Kuri mundu pastor wiguaga ena rwimbo na hau akaina muci akihuragwo kana kiruta mawira akaigua kina rwimbo wega akarurikia akaigua ni ina nani yariki no kakuina akarigwo anahende tuga mundu aigua rwimbo kwa that is my song no kakuina na taringi na andu kana taringi tutue ni keyboard ni kuri muthaki kuri kuhura keyboard na he guthaka keyboard ni gwenda kumeria sana huri instrument ni no ndimere ni nduganite na ndugi muno matari ya hoi ni wega uko wi muhoi undu ucio ureka uko ni kuhura na moko mu maku ikaraga hingo ciothe wi mutheru
ethaga muthenya umwe gatenga uga fast ukera Ngai aguteithie tondu ni tani ni ndahoraga instrument pastor na ndiainaga no kuhetukira kuhoya Ngai ngikora Ngai he maundu anyongerera uguo ngwenda ku encourage either mwanake kana muiritu kana muthuri ona mutumia horaga keyboard ni kuri andu mahoraga keyboard different kana gita nayo ndingiuga ni uhoye Ngai ucoke u practice na kindu kiria kia bata muno ni kuhoya Ngai na kumumenyithia ukehinga ugetha muthenya ukahoyaga na taregia na mwaka ukianjiriri mwaka ukaruta sacrifice ni undu wa kihio kiu tondu kuri na andu otore wanjiri wate kuri na andu mahuraga ngita kirabu-ini o ngita ino turahura kanitha-ini uguo ni wire Ngai aguteithia kuri andu makora ni mamenya keyboard kana ngita kana kuina riri ature ino agacoka agathi mwena uria ungi ningenda ku encourage mundu ucio ndimwire atiriri Ngai akoni akuhete kihio kihuthire nyumba-ini ya Ngai na waria mahetwo kihio gia kuina na uikaraga taringi waingara kanitha-ini guikara kuria thutha ni wega etha coordinator wanyu wa prison worship mubanga ni mugeka practice na nigetha ringi uhota gutongoria andu acio presence ya Ngai yaikuruka kana ugateithia mundu ucio ungi taringi uririria kuina nini ndirutanagiria mundu ngiona mundu ni arenda kurani either instrument kana guitar to nini njui ni ngereire challenge ndito ingikakinya haha kuhura instrument uguo ni njira Ngai onani ahe ngoro nene ndute andu tondu kuri mungikora mundu arahura keyboard akwire huragwo uguo akuhinyire uguo akwire huragwo na kuruta kana ko ni guitar akwire guitar eno ikarire miaka 3 ndi utare wamenya nini njiraga mundu gwenda ku encourage sana tondu ngoretwo ndi trainer kwa ihinda iraihu ria itha guitar kana keyboard ni wega mundu wethe mundu uri ungikuruta wega na ndugathira fu-ini gwetha andu aria mahuraga kugu etha mundu muhonoku mundu ina ngoro njega ungiguturi oko ni voice oko ni kuina kia oko ni prison worship taringi me hau marerorera etha ihinda ria nyu mugatenga ihinda ria nyu ria gwika practice okoro ni kumenya voice ni kora tuga kuri mundu taringi ina rwimbo muci ina wega muno akarikia no gakoina akarigo karumbo rurathi atia uguo ninge mu encourage ndimere atiriri no kwirutira na guthaitha Ngai na magatenga ihinda ria gwika practice nigetha riria tuka ku minister kigongona-ini kia Ngai presence ya Ngai igaikuruka. Amen. Thank you so much. Ani njui Ngai witu we wa base ni ndiragutiria no ngina uge undu utwire atiriri nigetha hure ngite ya base ri ni kwaria njaragia na base nie nigetha hure base kana guthiaga ati Mwathani agocwo ukienda kuhura korwo wi muthaki wa ngita ino ya base kana ngita ici ingi kindu kia mbere ni passion ungienda kindu gutiri kindu utangika riria mundu ahonokire twiragwo ati kindu Ngai ekirire thiini waku kiu kindu kiu ubatie wenjere kindu kiu nginya kiumire kiguro na Ngai ni egukurathima. Amen. Thank you. Mundu ni arurumaga nigetha hure base kana ni base erurumaga ona atumia ni mahuraga. Thank you so much Ngai amurathime na mwende na mwikia maundu mega na ndina timu ingi no mutheme ukorwo very surprised to no ngina maritugeithia na matwire atiriri nigetha ndugame kamera-ini mathaa meri matatu ri guthiaga atia pro guthiaga atia na njui Ngai ni aguturathima na ni agutwika maundu mega ndugitu encourage mwanake wi hau uguo na ni njui Ngai witu we baba Nyambu na ni njui Ngai ni agukurathima na ni agwika maundu mega ni tondu ni mutheru na ni Ngai muiguatha ni anengererio microphone Ruben na ni njui Ngai ni akumurathima na ni akumwika maundu mega ni anengererio microphone oneke ati omuthe no aritwira nigetha we encourage mwanake ucio tokuiguaga wa Nyambu na tutiramuona tutiramuigua arafu kuria uke nawe utugeithie mundu twego tugeithia no Jimmy kuria uka nawe utugeithie utwire ora nawe guthiaga what makes you move on tondu ndoga gucemania na challenges pro ni ustaganaga nacio na kamera ni thie kahora gatagate-ini uthiaga atia ni guthiaga ringi ugekorera kuria utungata what are the challenges that you face kurugama for instance a whole day utindo rugamite kai muriaga ki nigetha na ithu turiage kio tutige kunogaga kana ati andu a Ngai aria turugamaga ndagika 2 na ni tondu muiguatha na ni Ngai wa magegania tondu ndwanaga gucemania na andu meguku discourage
ndona gucemania na andu mekohana ta maroraga ngoro yaku ni atia wikaga, how do you overcome those challenges? Na muno muno haha kuria kiria muria nigetha mukarugama the whole day niki Mwathani agocwo. Challenges tiagaga hindi iria uraruta wira, especially hindi uraruta wira wa Ngai, na iko ciothe kila mundu endaga ni kwitikira na kwirutira. Kindu kia mbere ukiruta thiini wa tawira wa kanitha ni kuhoya. Maita maingi mundu ni ucemanagia na challenges, no tondu ringi ni wiheanite hari wira-ini ucio na ke Ngai agakuhotithia no kahota guthie na mbere. Njurie kiuria pro ni tuthia tukaigua bishop ni atwira gia na hinda ria kwihoya. Uhoyaga ri turu ni ndionaga andu a kamera makihoya. No, okay, maybe ugiukira ni ukoragwo wihoeire, alafu okay, nona nginya hindi uraruta wira he iciugo iria waragia na ngoro yaku, ukera Mwathani hotithia, ukera Mwathani ndeithia nigetha hote ku overcome. Kunoga guti mundu utanogaga akiruta wira o wothe no ukauga hingo ciothe utigirwo tari challenge na ugakiyumiriria. Do you count kurugama the whole day as a challenge? It is a challenge, but in another way no nginya wike ukorwo ugika undu ucio tondu ucio niguo mandate iyo ukorwo winayo na ni ohetwo. How can you encourage a young person there arakwirorera na araguthikiriria but ari thiini wa ni arenda mbeca no ndarenda kunoga, ukimuteithia atia? Gutire kindu giukaga tuhu, gutire kindu gia tuhu thiini wa bururi wa riua. Uguo aiko hingo ciothe ni urenda mbia na ni urenda gu succeed in this life, no nginya u make sure no participate kana no weka undu uria ugucokerio as a return ya undu uria weka. Uguo ngiko ni wenda mbeca no nginya urute wira na no nginya unoge na no nginya wiyobe. Either ni ukuruta wira mwikiroko nginya hwaini nginya extra time na nigetha utekurora tondu maita maingi ungiuga ati ni kurora mathaa maria uraruta wira na ringi kiri uraheo ni ukunoga, you give up. Na hereke gwire he maundu mokaga wekorera ati urarora challenges kana mawira maria wira uria uraruta na kiria ringi uraheo. At the end of the day kwaria ma ndungithie thiku igiri kana ithatu utatiganitie wira ucio, no ungiumiriria uthie na mbere muthenya wa mithenya ndukamenya uria ringi maundu maku makebanga wikoragirira hinda ria maundu maku urakora urendaga undu gaka na nikahanika. Thank you. Thank you so much. Ngai akurathime. Aya ndenda rututhi haria hari mwana kiorageria kura na njui wi wira-ini uguo gukora uguo hana wi wira nengereria kuria microphone uguo hana wira-ini noguo eguka na njui tondu e wira-ini na twamwambucia wira-ini uguo ndukageria gucenjia kindu thii hari uguo na njui ni ukurathimwo ni Ngai na ni egwika maundu mega wi wira-ini na reke mone uria ukoragwo hana wi wira-ini matige kuona wina thuti na njui Ngai ni egukurathima niyo niyo thuti ya wira-ini na njui Ngai witũ ni egwika maundu mega na maundu ma utugikush kwerwo atia no kuigua tuiguaga kuria na tutire twamuona. Kiuria kiria ndireuria ni atiriri unini-ini waku na ukihothaga ukuruta wira uyu niki gitumaga na niki gicungagiriria ukagukua ngoro undu-ini uria urawika? No ririkane turi o show-ini ya thigari cia Jehova uguo
be DJ tukageria gututwara break to tutire break-ini na Jimmy ndukae gututwara break tondu twi show-ini ya thigari cia jeho na turenda ku encourage mwanake ucio wi hau turenda ku encourage mundu ucio wi hau ni arikirie thukuru but he's just there or she's just there aikarite ugu ringi drugs-ini ringi no kunywa-ini no maundu matiganite. How can you encourage him or her? Okay, asante sana Pastor Dan kwa kushiriki pamoja nini katika thigari. Kwa majina naitwa John Kuria, mzaliwa Eldoret. Okay, hii kazi kitu yenye ya kwanza naweza mwambia mtazamaji ni kwamba passion yenye mtu uko nayo hiyo ndio inakuwa unadetermine na what will be tomorrow. Pia ukiomba Mungu kila wakati na every time that Mungu ndio nimeishi kutamani, like to be in somewhere operating something each day, hiyo ndio imekuwa like itakuwa ikikuguide kila siku, ikikuongoza na ikikupatia motisha like you have to do something. Kwangu nimekuwa like nikitamani to be in somewhere like operating machines kitu kubwa, na imekuwa my dream kuombanga kila time, na for real each time yenye huo naamuka imekuwa ikini encourage, na mali niko nimeweza kushukuru Mungu. Thank you so much Kushi, Mungu akubariki. Na swali lingine ni ya kwamba what do you do wakati tumefika katikati tondu kuri mundu wikaga undu na indo iria turatumira ni machine ithondeketwo na mundu, it reach somewhere ona cio ciothe igakungathiria igakira rimwe wikaga ate what's your first thing wika thiini wa indo icio riria ciathie handu ciakira ciothe o rimwe twi gatagati ni kuri marerorera mari online ni gwakinya handu ni cia horo rimwe ciothe ni gwakinya handu internet ni ya guthinia undu wa mbere uria wikaga ni ate? Okay, kitu ya kwanza mimi hufanya ni kujitolea. Ukifika mapema like unajua kazi yako like utakuja uset na ujiombe. Unajua kufanya kazi kwa church si kama kufanya mahali pengine. Juu kwa church kuna challenges mob. Juu hakuna mtu mandakanga neno iende mbele. Na kazi yako ni kufanya mwenye ako mbali aweze kusikia naweza kupata hiyo neno. So sometimes unaweza kuwa uko kwa service kila kitu iko poa but unapata over sudden mashini imenyamaza. So mtu kama mtu ukimbiange kufikiria inaweza kuwa maybe ni vita maybe ya kiroho ama nini. Unaanza kushughulika na mashini kuangalia, but with the time nimekuwa nikiwork umekuja ukikuanga ukijua like zingine si kawaida. Inafanyika, inabidi unaacha. Unaomba, unajisafisha nini, unaziombea na unakatana na hiyo roho mbaya. Na imekuwa tu challenge, but ukiwa na Mungu on your side kila kitu inaenda na his will. Thank you so much. Mungu akubariki Kush na kutenda mambo mazuri. Nazidi kuwapa hiyo neema. Amen. Nazidi kuwaongoza. Na si tulete Jimmy. Si tulete Jimmy. Tulete ni Jimmy. Ne pia tuambie jambo tunapomalizia. Na asitupeleke break. Asitupeleke break kwa sababu tunamalizia. Asitupeleke break kwa sababu ni kumalizia tunamalizia. Na ninajua Mungu atakubariki na kutenda mazuri. Njoo tu encourage kwa mambo mawili matatu. Kuna kijana mahali pale tu akikuona akagea na hinyake na hinya mweru, we are not doing what we are doing. Oko ugo hana tondu wi wira-ini nigetha mamenye rigi kuingira hau mundu ndaingiragira na kuri mundu wi hau ni athomire aretha white collar job. Aretha white collar job, but ni kuri na maingi makiria. Jimmy, we are waiting for you when we tweterire uko ugo hana kabra Jimmy ushi uko hapo
kabla Jimmy afike. Kuja hapa. Wewe ndio tunangojea. Oh, thank you. Haya, asante. Bro, wapelekee kamera hapo kwa sababu tuko na kamera 2-3. Tutamuulizia maswali hapo tu akioperate venye anafanyanga. Haya George. Heka undu ndariganirwo Jimmy akithiaga hau uguo ngwendaga kuga ati ngwenda uhoro wa music kana instrument kana wini kigo nyendete kwira andu muno music ndiri shortcut. Shortcut ni kumaanisha ati ni koraga kuri mundu taringi neinite muno miaka mingi kana mundu ucio ni anakorwo taringi for example ni athakite instrument miaka mingi ni uthio ugakora mundu andu ucio matikaga practice muno uguo ningi mera kana njire mundu ucio atige andu aria mauga ati we na experience, yes experience no riria ukagutungata kigongona-ini kia Ngai ti experience ta kiria githite kingoro-ini yaku undu ucio ungi ni andu aria mendete kuhura ngita kana keyboard ni ukora mundu ni igwe na kiheo agathie akagura ngita Nairobi oka athoma online agakua ngoro kona cia horo akabizuria nyumba no ingiuga oko ni uri na passion ni wega wethe mwalimu agutrain gukira ugure taringi keyboard kana ngita ucoke uciurie nyumba. For example ni ndinauga challenge iria tukoraga nacio cia andu a keyboard ni ukora rimwe taringi macini iria taringi no athi kuhura taringi ndungata iria yabararite kigongona kiu ndavaliete uhoro wa music no thank God kumaria tukire guku bishop witu ni endete music no guku tukona ngita ciothe na keyboard njega na ni wega ana taringi ndungata iria irathikiriria ho ni wega makagura okoro ni keyboard tondu no kurehe muhuri keyboard urahura arathaka wega na no instrument iria irahuthira kana machine iria irahuthira taringi irahuthira oko ni ka mixer ni kamwe uguo na riria mahura indo icio cigekate cikahio toguo kuragia wa producer haho uguo uguo iyo ni challenge ingi ukoroga na tutunganaga nayo iwe ingi ni ugakora taringi handu ni wetu andu aria maraina matikite practice uguo he bata muno kigo kiria ngumwira tu ni music ndiri shortcut practice either kuina kana kuhura instrument. Thank you. Tondu iyo noyo njirire mundu angimenya na ihenya na Ngai omwaro murathima. Asante sana. Nicio ni challenges cia praise and worship uguo you are there wewe muhunjia etikira we mutungatiri kugurira andu acio indo iria cibataranitie nigetha njeteire Jimmy umurehe on board na ni Ngai ni gukurathima nigetha ngithie na mbere ndiramuona on board we tweteire akinye na ni Ngai ni gugwika maundu mega ni tondu ni mwagiriru na ni mwihokeku. Thank you ni ndona ni akinya na tugagitia Ngai. Yes Jimmy Kiongo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe Pastor Dan. Uko mzima? Niko mzima. Haya, swali langu ni kuna mtu ambaye yuko mahali pale, kuna vitu ambavyo anapitia ndani yake nzito na gumu na sijui utamu-encourage kwa njia gani ama kwa maneno magani ya kumwira ati ni wega arugame ne hande wega ni wega enyitirire wega ni wega umu-encourage umwire atirire move on tiga gukua ngoro thio na mbere na press on thio na mbere na kurugama na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu ni kuri na challenges iria mugeragira na irio tunganaga nacio especially we mwana-inĩ ucio wa producer na indo irio cemanagia nacio na maundu maria tunganaga namo ri how do you overcome them na tutire turakuona on board no auma. Asante sana Pastor Dan. Ya kwanza nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Challenges ni mingi kwa side ya production hazikosi. Ya kwanza ukitoka nyumbani lazima ujiombe wewe mwenyewe kwa sababu mara mingi huwa tunakosa time ya kuomba. So ukitoka nyumbani unahakikisha wewe mwenyewe umejiombea. Unakubali hiyo kazi yenye unafanya. Najua si wengi wanakubalingi kufanya kazi kwa kanisa. Juu ya mambo mingi. Unajua kanisa kwanza inataka wewe mwenyewe uko umeokoka, kuna vitu zingine utaacha kufanya. So na unapatanga saa zingine ukitoka nje ya Mungu kazi inakuwa na challenges mingi sana. So ni ngumu sana kufanya kazi kwa kanisa, but kwangu mimi imekuwa rahisi. Ni kuomba Mungu ananipea hiyo neema. Na kwa vijana hapo nje ambao
wangetaka kufanya kazi kama hii, kwangu ni ku-encourage wakuwe na hiyo passion, waikubali hiyo kazi yenyewe. Arafu Jimmy, there is this thing ya kwamba sijui mnaiovercome aje, kutoka kwako usiku unarudi usiku unatoka kwako usiku unarudi usiku, hiyo kitu sijui unaiovercome kwa njia gani? Na also pia kuna time ile ya kwenda mnaweza kana mabeste, mnaweza kula na mabeste, how do you overcome that thing? Kwa sababu hauna time ya kwenda kutembea mahali ungetaka kutembea, hiyo time pengine inaenda inakosekana, pengine kwa kazi vile ilivyo, mna overcome aje hilo jambo? Kwangu time inakuwa challenge, ndio utapata uko na familia, familia inakuhitaji, uko na marafiki pia wanakuhitaji, na uko na kazi pia, na unajua kazi lazima ukule, kuna nyumba lazima ilipwe, kuna bills. So ni Mungu tu Pastor Dan, ni Mungu tu, hiyo time tunaweza kugawana sisi wote. Okay. Swali lingine, how do you overcome challenge ya makelele? Kwa sababu hakukosi, kuna watu utakutana naye agakunegenia, kuna mwingine utakutana na yeye agakwira maundu matiganete, ukaigua ni agwikia kiugo. How do you overcome that thing? Na nĩtũrenda gũkuona o ũkĩoperate hau ũrĩa ũraoperate, ũguo ndũgaikare kũraihu nayo, ũgaikara ũkĩoperate gĩo tũkĩonaga o ũgĩtwaragĩria. Matusi ya ikosi, iko ni mingi, but unakuwa na neema, grace ya Mungu. As in, grace ikiwa kubwa juu yako, hakuna kitu, hakuna neno as in wezi ichukua. Unaichukua ni kama ni, hata kama ni neno kubwa, unaichukua ni jambo kidogo tu imefanyika. Swali lingine ambalo ni la mwisho, hiyo kitu tunaona unaguza hapo ni nini? Tunaona unaguza, ndio unatuleta, ndio unakuja, ndio unarudi. Hii ni black magic. Ni switcher ya kamera. So hiyo ndio tunatumia ku switch kamera. Okay. Yes. Haya, swali tukiwa tu hapo hivyo Jimmy. Na thank you. Naona tunaletewa mpaka na pro hapo hivyo. Mungu akubariki na kutenda mazuri. Challenges za watu wa online. Kuna watu utapatana nao rĩngĩ mara demand kĩndũ kĩrĩa mara demand nĩ kĩndũ tangĩhota gwĩkĩrwo kana gĩtangĩhota gwĩkĩrwo at the moment, kana nĩ kĩndũ rĩngĩ, for instance twĩ thĩinĩ wa YouTube, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa matekagwo thĩinĩ wa YouTube, na nĩ kũrĩ mũndũ ra demand no nginya wĩke ũndũ ũcio, na harĩ we nĩ ũramenya ũndũ ũcio ndwĩkĩkaga thĩinĩ kana ndũngĩkĩka thĩinĩ wa YouTube. Ũhotaga atĩa gũthurania maũndũ macio? No make sure ngoro ĩyo no wamĩtiga ĩhoreire na yũĩ Ngai. Kwangu ni wengi huwa wana request, unapata kuna wengine wana request vitu zingine mingi zenye hatufanyi. But mtu kama huyo utapata wengi wenye huwa wana request, utapata mtu labda hajui labda kwa hiyo YouTube yenye tuko, labda ni kanisa inaendelea, ni madhabahu inaendelea kuhubiriwa. So mtu kama huyo unamforward kwa mom ama bishop, anasema kama hajaokoka, anaombewa na anajua kuna kitu ya, kama tuseme kuna mama alifundisha about kutumia emojis kwa YouTube. But utapata kuna wengi ambao wanakuja wapya hawaelewi. So inabidi unatafuta ile maandiko yenye ilikuwa imesomwa, unamtumia. Okay, swali lingine mkiwa tu hapo na Kush. Ni hili ni Kush, nataka atujibu. Akiwa upande wa sound, kitengeneza upande wa sound.
how do you overcome this thing ya umenizimia microphone, utaki niimbe, utaki nifanye nini? Kwa sababu hiyo ndio vita kubwa ya watu, unapata pia wanakuuliza those kind of questions, they demand lazima kufanyike, na pia hakuna mahali hakuna mutaratara, na hakuna mahali ambapo hatiri o handu hothe no hakorwo hena mutaratara waho uria maundu macio mabatie guthie no uria mabatie kwario. Overcome gwate undu ucio kuria. Rigini Pastor Dan, sorry, rigini Pastor Dan. Ndumire kwa muhiano ni ndirorio undu ucio. Uhotaga atia ku handle Pastor Dan. No mutige ari o muhonoki. Okay, asante sana Pastor Dan. Okay, kuja ni kwa sound na kila mtu anakuwa na kipawa ya kuimba. Kila mtu ako na kipawa ya maybe kucheza keyboard, guitar na bass guitar hivyo. So challenge inakuanga nayo ni ati watu wengi yes anajua kuimba but namna ya kuimba hiyo ndio inakuanga saa shida. Utapata mtu maybe afuatani na beats, aendanishi na wenzake, ajui which party ana take, either backup ama endo solo. So inabidingi una remove ama unamtoa kama niwe Pastor Dan na kuzimia, ndio the rest wenye maybe wanaendelea wanaweza kukatch up pamoja. Juu unajua what we deliver hapa hivi mwenye yako nyumbani hiyo ndio anategemea na hiyo ndio anagoja kusikia. So nikimpatia like kitu mbaya ama nimpatie voice zenye zendanishi ataweza hata laumu kanisa ama atalaumu production yenye iko at that moment. So ndio napatanga watu wengi kwa kanisa mtu analalamika but ni hajafuata rules. Jua kila mahali kuna kuanga na sheria. Yeah, asante. Thank you so much. Bwana wabariki na watende mambo mazuri. Swali langu la mwisho, kuna mtu ambaye hakunijibu, pro akaribie tu huku ndipo sasa nijibu swali langu, na ninajua Bwana atambariki na kumtenda mambo mazuri. Na wakuje na Ruben harakishe tu kidogo, na ninajua Mungu atakubariki na kutenda mambo mazuri. Kuna swali ambalo pro hakunijibu, akaribie na arudi tu kwa kamera yake. Arudi tu kwa kamera. Thank you, arudi kwa kamera. Ninajua Bwana atakubariki na atakutenda mambo mazuri kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ndio urugamite kamera-ini iyo ugutucokeria kiuria we hau, Ruben egukue uri hau kamera-ini yaku, na nijui Ngai no egukurathima na no egwika maundu mega. Uguo ndenda wikare uria wikaraga we wira-ini, na nijui Ngai ni egukurathima na egwika maundu mega ni tondu ni mutheru na ni mwagiriru. Kiuria giakwa kiria njuririe ni giki pro, na nduranyita kamera au uri umenyitaga na uri ukoragwo we wira-ini. Kiuria giakwa kiria nyuma nakio ni giki, muriaga ki nigetha murogame hau uguo mwina mundu ndeiguira retwo Naftali mathaa meri mathaa matatu ringi ukoraga kuma rucine 6 murarogama ngina thaa 9 murugamite. Niki giki muriaga special kana muriaga ukiria turiaga mutigi tuhithuririe thiri eno wambere kamera-ini yaku? Wambere Pastor Dan turiaga o ta andu aria angi kawaida. Undu uria hakwa nie njuge hakwa uria njuko njikite ni kwenda undu ingienda wira uria ndutaga ona ungituika how long ona ungituika thikũ 2 kana 3 ni nguruta wira itekuraramika. No angĩkorwo ndiendete wira ucio ni ukuona ona nginina mathaa meri ukona ni ndanjia gucenjia ni ndanjia igwetha means icio uria ingietha kuhuruka. No tondu ni nyendete undu ucio kwaria ma ngoro-ini yakwa ni nyendete kuruta wira na machine ici. Nikio gituma ona inginina mathaa ndui nyendete uguo nyendete guti undu kungiuka njigue nginoga tondu ndanoga ri no ndiganire na aguo na ndiganire naguo ti athe kindu turia special aca ni gwitikira na
kwenda undu na passion yaguo. Yeah. Uguo no kwenda undu ucio na kwihotha thiini waguo. Na kwihotha. Uguo Ngai wa muoyo murathime amwende na mwike maundu mega. Ndirona request nyingi kuci cia andu marauga na DJ Cafes. Uguo ru no uria DJ Kevis atuaire Cafes haria mari. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima nĩ ekũmeka maũndũ mega. Nĩ njũĩ acio nĩ tũkamoria ciũria hĩndĩ ĩngĩ twacemania nao. Kiugo kĩa Ngai ngĩrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ, ndiĩ kana no mahotwo kuoyo na macokie ciũria citũ. Tũtigũbangĩte ũndũ ũcio. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ngĩarĩria vijana aya na ngĩarĩria ona andũ acio angĩ marĩ mũciĩ. Kĩratwĩra atĩ thĩinĩ wa Psalm 16 Thimo, sorry, not Psalms, Thimo 16. Nĩ kũrĩ maũndũ matatũ ingĩenda tũnyite na nĩ njũĩ nĩ megũkorwo me ma kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Ũndũ wa mbere ingĩenda tũnyite, reke thome Thimo 16:27. Mũndũ mwaganu athugundaga o maũndũ moru. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo wĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũraũruta wĩyohithania na andũ aganu megũthugunda maũndũ kĩ? O maũndũ moru. Mĩario yake ĩhana ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Ũcio nĩ mũndũ mwaganu. Maũndũ marĩa athugundaga, maũndũ marĩa ekaga. Ũguo na ũndũ ũrĩa ũraũruta ũrute wĩyohithanĩtie na andũ arĩa magĩrĩire, rightful people. Ũndũ ũngĩ ingĩenda ũnyite verse number 29 or 16 or 29. Mũndũ wa haro agucagĩrĩria mũndũ wa itũũra rĩake. Mũndũ wa haro agucagĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ wa itũũra rĩake. Na agucĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ itũũra rĩake amũtonyagia ũgwati-inĩ. Ũguo wĩmenyerere. Mũndũ wa itũũra rĩaku no akorwo arĩ colleague ũrĩa mũrarutithania nake wĩra. Niĩ ndoka nderigwo akorwo nĩ pro tacio na gĩtũmi kĩa tũmarĩrio ũguo na kush. Pro agoka makarutithania wĩra na kuria. Aga kwĩmenya na agagwĩtaũkwo. Akaingĩrio tondũ kuria ndarenda wĩra ũcio araruta nĩ tondũ wa mbeca kwa mũhiano. Ũguo akagucia pro ũndũ-inĩ ũcio. Mũndũ rokĩte na passion akambĩrĩria kũũrĩra na kũnogio nĩ ũndũ ũcio. Ũguo rĩ, marigĩrĩrio mohoro mũndũ ũcio akamũtonyia ũgwati-inĩ. Ũgekorera nĩ worwo nĩ wĩra, nĩ worwo nĩ maũndũ macio mangĩ. Ũndũ wa gatatũ, njoke harĩa rũgongo ndĩkĩrĩrie na verse number 26. Ngwĩre atĩrĩrĩ, kũnyotera wĩra gũtũmaga mũndũ aũrute na kĩo. Kĩrĩa kũnyotera, wanyotera wĩra, wanyotera ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru, wanyotera ũndũ ũrĩa mũthaka, wanyotera gwĩka kĩndũ kĩrĩa kĩega, gĩcũngagĩrĩria, nyote we cũngagĩrĩria mũndũ akaruta ũndũ ũcio kana ageka ũndũ ũcio na kĩo. Challenges nĩ cirĩkorwo ciĩkuo kũrĩ andũ maranjĩra, kumbe Pastor Dan Pastor nani kushe na tuzimiaga Mike ndathimaga na ũru no athimaga wagetha wagĩrĩru tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ we nĩwe ritho rĩa mũndũ ũrĩa wĩnja na we nĩwe gũtũkwa mũndũ ũrĩa wĩnja. Aigua kĩndũ kĩramũraraka ona ũcio wĩnja no gĩkũmũrarakĩra. Ũguo tondũ nĩ arenda gĩkinye kĩndũ kĩega amba gũgĩthondekera riko, ndakĩrĩaga sitting room athondekagĩra riko nĩgetha gĩgĩkinye kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩru. Ũndũ ũrĩa ingĩenda tũnyite na tũtaũkwo nĩ ũyũ, kĩrĩa ũnyotagĩra, atĩ mũndũ ũrĩa ũnyotagĩra wĩra, kũnyotera wĩra gũtũmaga mũndũ aũrute na kĩo, akaũruta nginya akanyotoka. Ũguo kũruta wĩra nginya ũkanyotoka nĩ gwĩka ũndũ ũcio nginya ũgatigĩrĩra nĩ wahũna, nĩ kũruta wĩra ũcio nginya ũgatigĩrĩra nĩ wanyotoka, nĩ kũruta wĩra ũcio nginya ũgatigĩrĩra nĩ kwagĩrĩra. Na nĩkĩo ũraigua ngĩũria ciũria atĩ pro nĩkĩ kĩratũma ũkarũgama the whole day, tondũ nĩ kĩndũ anyoteire. Ũguo atigagĩrĩra kũnyotoka rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩrĩigua mĩnoga ĩyo mahinda marĩa tũrĩrĩkia service. Akorwo nĩ aini ndĩrĩnoga magatinda marũgamĩte the whole day, ndĩrĩnoga mahinda marĩa tũrĩrĩkia ibada ĩrĩa tuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ. Ũguo arĩ na arĩ ithe witũ, kĩrĩa mũndũ anyotagĩra nĩ anyotokagio kana nĩ anyotoragwo nĩkĩo na akaruta wĩra ũcio nginya akanyotoka mũno makĩria. Ũguo tungata ũrĩa ũraũruta wekĩrĩra kĩo, wekĩrĩra waũruta hatarĩ nganja na hatarĩ ũndũ ũngĩ wĩtigĩrie thĩinĩ wako, Ngai nĩ akũrathimaga na Ngai nĩ agwĩkaga maũndũ mega. Ũguo Ngai wa mũrathime
Ngai wa muoyo wa mwende, Ngai wa muamwike maundu mega. Ndenda timu yakwa mwira ihaririirie ngoro ndahoya nigetha tume kana turikiririe na rwimbo, na ni Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika maundu mega. Timu ino ungihota ungiaga horo-ini wa kwithaithanirira ni uriaga ihinda ria kwihoera, to tukirwo tuturie maru ndionaga pro agituria, tukirwo tuhinge maitho tuhoe ndionaga makihoya, no thiri imwe maratwira ni ati tukoragwo tukite mbere, tukagia na ihinda ria gwithaithanirira, tukagia na ihinda ria kwihoera, praise and worship, tukagia na ihinda ria gwithaithanirira na ihinda ria kuthaithana utungatira we thiini witu. Uguo undu wothe ungigia na ihinda ria kuhoera, Ngai ni harukagia neema na karukia kirathimo nigetha wingire level area our bishop mari na wa mamari magitungata ira dependera neraria uhoro wa kwihotha wehotha nake Ngai ya gwika maundu mega. Na to nje timu ino no irithio tungata ngiri mahinda macio mangi ma hwaini ri no nyende magia na ihinda ria gwithaithana, na ni thengio Jimmy na Kuria matu almost ithaa rimwe na nuthu matuongerera. Ngai wa murathime na mwike maundu mega. Ngai ndaria kirathimo, ndaria hinya mweru, ndaria utugi mweru, tha ciaku nicio ndaria. Ndagucokeria ngatho oni tondu wa timu iria watunengereria na watuhe muthenya wa umuthi twarutithania wira na umutura muoyo. Ni thengio ni tondu wa maria wareka tumenye na tutaukwo mari thiini wa ngoro ici mutura muoyo ngoro yatu irorea kana yatuthikiriria thiini wa Theophilus TV, ona thiini wa Theophilus radio online, ona thiini mutura muoyo wa online Facebook na YouTube. Ndaria kirathimo na hinya mweru, ndaria utugi mweru na tha ciaku. Ndagucokeria ngatho na ihinda riu watu almost ria mathaa mana twaria kiugo giaku na twakorwo turi ihinda-ini ria mathaithana. Ndaria wega waku, ndaria utugi waku, ndaria tha ciaku na ugitiri waku no karu gaku mutura muoyo. Ndagucokeria ngatho muthinjiri uri tha ngiaria kirathimo na hinya mweru. Timu ino ni gucoka tuthie na utungata-ini wa hwaini. Ndaria kirathimo giaku, ndaria hinya waku, ndaria utugi waku na wagiriru waku. Marathime meke maundu mega ona maundu ma magegania ni tondu wi Ngai mwega, ona wi Ngai mwihokeku na wi Ngai wa magena. Twagucokeria ngatho na ihinda riu watuhe ria kumathaithana ria gutungatira, na riu ni kumagara turaumagara twaria wega no tugi wako, twaria tha ciaku no nene wako, na ni thiini-ini wa ritwa ria Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru twahoya na undu wa gucokia ngatho. Ngai wa murathime, Ngai wa muoyo wa mwende, Ngai wa mwike maundu mega na mwike maundu ma utugi ni tondu ni mutheru na ni Ngai muiguatha. Thank you so much. Tukumagara na rwimbo tukiuga Jehova ndi wega. Haya kana mugubangite tumagara na ruriko. Haya ni tuthio na riu mukugite George ni ugituhete rwimbo, na ni Ngai ni guturathima na ni gutwika maundu mega na ni gutwika maundu ma utugi. Thank you. Haya
Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.